yari thina matiari ginya mugunda waciarwo ni aciari matare mugunda tondu ginya kwaga tirire ugakora thina ucio ni generational. Number 2, kwi poverty yoka ni kindu gitagwo situational poverty. Yani thina ucio goka tondu ni mwagerera kiundu fulani murimo to murimo ugakora baba wanyu ni arwarire, mamu wanyu ni arwarire, migunda yanyu mukiendia ng'ombe cianyu kana nyumba ikihia kana mugitunyo kana baba wanyu akiohwo, na ni kuri self cost poverty. Poverty no nire yarire kiundu kiria wa inherit meciria ma muciarire. Ndio ka wanaigua andu makiuga ngari ici ni cia hoi ngoma, uyu mundu arathira hoya ngoma agura ngari. Riu wina meciria ta macio ri wamukirire kwi muciarire ugutura na thina. No ru hamwe na maundu macio mothe twaria ri thina wa generational, thina wa situation, thina wa kwirehera, na ni kuri thina wa ngoma. Ngoma ikaingirira mucie. Ugakora mucio ucio wagia thina utahana thina tondu kwi maroho fulani marahura mucio ucio. Ugakora mucio ucio kwina iundu ciraumira o wathi gutonga kiruhugo gigoka indo ciaku ciothe igathira ugathina ugacoka haria wari. Koguo maundu maya mothe ri Ngai ni aroraga akauga atiriri ni ngwambararia mundu tondu niguo Ngai atume family yeherere thina ri na itige kugia na generational poverty. Ngai ahuthagira andu. Yes, ona hindi ciothe bururi wa Israel wageire thina Ngai atumaga mundu. Hindi ciothe wahoya ukauga oi Ngai ndahoya unjehererie thina uyu, Ngai atumaga mundu. Na ni wega andu makamenyaga andu ni mirango. Andu aria maroka kuri we ri ni mirango. Itangioka umuthi haha Agnes ri ndingiraria kwariria bururi. Gutiri handu ngithi we ikare we record. Gutiri handu ngithi wo ikare. There has to be people. Na andu aya nio Ngai ahuthagira twahoya mahoya Ngai akambararia mundu family. Ngai agatuma mundu umwe endeke, mundu umwe akahota kugia na meciria ma kugia indo. Riu mundu ucio ri ni agirwo kumenya atiriri ndanagia indo eyonanie, ndanagia indo akene, ndanagia indo niguo gende na indo. Ngai akuheaga indo ni tondu wa family ria umite. Wadirikania hindi wiga ndanagia indo akene, ndanagia indo ekiate ifuku ndirathomaga ria mundu gwitwo TD Jakes na nigite irathimo ciaku kaingi waheo really itikoragwo ciaku we wika ni cia kugayana na andu aria angi. But mundu uyu wa ndenda kurora uria mwendeki uria wamurwo ni Ngai nitahonokia andu aria angi rimwe ni aga ona gukenera niguo indo icio aheo itukeria realistically tondu warora hihi kaingi ni akoragwo irigithathi kana tirigithathi. Warora andu aria warora muciari waku wina nditi gutire tugwiga gutire nyumba gutire ki warora andu aria angi no nginyo mathomithie ni mathia ona enyewe makaga ku enjoy irathimo icio. Kindu kia mbere ingiuga Agnes ri utongo ngiuka ri no nginya indo ithatu cigukore ona utaguteithia andu a family. Kindu kia mbere ri utongo ngiuka no nginya cira uke. Hindi ciothe utonga woka na nikio wonaga itonga ciothe ituraga cira ukumuigwa igoti-ini tondu agurire gaburoti na nikaguritwo ni ungi. Hindi ciothe watonga ndungieherera cira. Kiu ni kia mbere. Undu wa keri gutonga ndungieherera thu. Uria utonga woka niguo thu cingihaga. Wewe na adui nikiona twakaga kiria tugaka ndingo nene tugekira thi gingi kuria iguru tugekira ngui tugekira ki tondu urethwo ni mikora ugethwo ni andu agugutunya ngari ugethwo taoni. Koguo ori uratonga ri ni wagirirwo kahoya tondu thu ni cingihaga muno. Undu wa gatatu ori uratonga ndukaga mathire tondu no uri komba no nginya tondu ori uratonga icio ni indo ithatu cikoraga mundu wothe urenda gutonga. Na angikorwo ni urenda gutonga ndukwaga ki cira, angikorwo ni urenda gutonga ndukwaga ki thu, na angikorwo ni urenda gutonga ndukwaga ki thire. Nikio igwa gitonga gikirite ugo kirakwira ndina thire wa milioni 300 ndina thire wa bilioni 1 nikio ona matindaga rimwe magakinya kunywa tutawa twa cukari ki tondu uteng'eririo guku na guku. Riu mundu umwe angiambarario family-ini ri no nginya andu amwe a family marwe nawe, no nginya andu amwe a family manjie macira, na no nginya andu amwe a family magukombe na maguthumbure muno muno. Koguo okorwo ni urenda gutonga Agnes ri na Ngai akwambararie uhonokie family ri kwi indo ithatu utangieherera. Ndukeherera ki cira, ndukeherera ki
andu athu thu cingihaga muno tondu nona uguo ngirora Facebook yaku Agnes ni urumagwo ni andu nema ugukora mundu haria ni aguikia ciugo ni aguikia no riria utoikaine ri gutire mundu utindanagia kwanza andu othe makwandikagira wega unagitikie ndiratonga no ni tondu Ngai no me utonga to mbeca utonga nginya ni ritwa na hau ni ho ngwenda tuke tondu rika ingi tuigwa tonga ni wekaga ni gututhathaura maundu mau matatu no nginya uhurane namo niguo riria tuga mundu ni amuritwo ni amurwo thiini wa family ithuĩ kaingĩ twĩciragia hihi ni mbeca niguo no tugwaiga tutathaure maundu maria mangituma wamurwo hihi ona marehe uteithio thiini wa family ona utari na mbeca na no atugwetera ritwa haya utonga ri niguo tuhote ku define wega ri tondu andu matimenyaga gutonga niki gutonga gukoragwo kwi njira nyingi ndikwaria ciothe undu wa mbere ri ungikorwo na ugima wa mwiri wi mutongu undu wa mbere undu wa kere wi bata muno ri ritwa no ritume uthie kundu andu angi matangithie ritwa nirio rihinguragira andu mirango na nirio twitaga favor undu wa gatatu ni kuheo indo physical no undu wa kana gutonga ni kumenya Ngai no tutiguthi macio mothe tuge atiriri hindi ciothe Ngai egukuhe indo Agnes ri na wikugia na ritwa ri tondu no wage gukorwo nduri na mbeca no wandikwo kambuni fulani na kundu kuu no ugerie guteithia andu anyu na omone wira na he kindu andu maugaga nepotism agane woya andu anyu agane warehe andu anyu kambuni Ngai afangaga mundu niguo kuria wathie ugafuatwo ni andu anyu ungirora kiugo kia Ngai kiugaga atiri ibuku ria Acts ati Jusufu riria bararirio ni Ngai ri augaga atiriri ndokire guku ni tondu wa inyue na akioya andu a family 75 akimahe migunda akimakira nyumba na akimahe irio kugo uteithia jwa ni it's totally okay na no uko no tonga wa ritwa huthira ritwa riu kuruta tu kuri andu he undu mwikaga wega muno guku Nairobi ukona mundu ni oka Nairobi uma kwao Murang'a uma kwao Nyeri oka ikara kanyumba kanini ni ona kawira handu ni anjia kumenyeka akagira andu ao ndari na mbia ona ndari ngari no ritwa riu enario guku taoni ni arahota kuikara nao gucaracaria uguo andu acio makajia kuona njira cia guteithika guku Nairobi kuguo ni wega kumenya utonga to mbia no uhuthire ritwa no uhuthire position iria winayo guteithia andu anyu kuguo ni sawa no riu tukerere tondu twakiria horo wa mundu uyu ni amurwo ni Ngai na ni erute na njuga gwiciria ni naturally na he andu matateithagia andu wao na ni ngwenda tuke hau wajia kweherio haria mwariri ni wendaga gukua andu aria ngimume nao thina-ini ucio neguo no riri wina brother utari mwihokeku no mwandikithia wira ni aya ukiriandikwo ndakuroka wira neguo ugucoka riu utriti andu aya ate tondu kaingi ni twanoigua ng'ania ona ndateithagia andu no we ukamenya uri ogeretie gutiri undu utageretie kindu kia mbere niguo Ngai akuhuthire kuhonokia family ri kana gucenjia ritwa ria family Agnes ri kindu kia mbere no nginya ukorwo na the spirit umetaga na githungu a fatherly spirit a fatherly heart no nginya ugie ngoro ya kuhana ta baba ungirora ciana uria twaroragwo ni aciari aitu ri mwana ahitia ri muthuri uyu kana mutu nyina ri ni akunikaga mahitia macio ugakora ukora ona mwana muicire nyina no aramutetera arauga uyu ndaiyaga riu niguo tuike muhonokia wa family no nginya ukorwo na ngoro teyo no ateithia brother yaku atige njohi agacoka njohi-ini ukamutwara rihabu akagira mieri iri riu ndwagirirwo kunoga ni tondu kwaga kunoga gwaku ri nikuo gugutuma Ngai ature akuheaga indo na akuheaga miaka mingi ni tondu Ngai ni amenyaga uguo ndauga atiriri Ngai ahuthagira mundu kugarura muturiro wa andu aria angi ungi develop ngoro ya a father ngoro ya baba even if you are a woman uka develop ngoro ya ngugio guthumburwo no ndikanoga nawe wetikira oguo ri indo citigakwehera moko ndukagia mirimu Ngai agukuiga ni tondu we niwe tawa niwe arahuthira totheri family yo no riria wanoga wauga andu aya ni maikare ona ndikumenda ona Ngai anjagia gwetha mundu ungi family yo akumwambararia tondu riria Judas yehereire position yake as an apostle gwacaririo mundu ungi so riria mundu arege position iyo Ngai akuhete Ngai ethaga mundu ungi family yo akamwambararia agagutunya
tawa cio akuhete kirathimo kiu kia iguru riaku gikaheo mundu ungi ukuhota gukorwo na ngoro ya baba kuguo ni magukugia ni maguguthumbura no ndukanoge marute njera mohwo ugacoka ho agoka gwaku akaiya ikombe akaiya TV ona urehaga brother yaku waini akohora TV akora agathia kendia ndukanoge gura TV ingi nekire hau tondu wanoga Agnes uria guthiaga ri kuri andu tha ici me muoyo ni tondu wa mundu fulani wa family na riria ukarekereria mundu ucio kidogo no gukua gakua brother yaku aga kumufuata no gukua waga gukuteithia mundu ucio uranyua kwanyu mieri 6 no moko muthika tau he mundu nderire family nderire atiriri brother uyu wanyu ndeherai ntoni anyuaga muno mucarie mucara mundeheranie ta ndi muhunjia ndimwandike mukaneaga mbeca ciake na mukaruta family mwita family mucara ngaikara nake kanitha mundu ucio twikarire nake nginya gitiga njohi tha ici ni mundu mutheru ekagira thuti na gira family nuona giko kianyu gia kuriha mundu uyu miaka 2-3 uria kia mugarura so ni wega andu makamenya atiriri mutigakue ngoro ni brother uyu na mwakua ngoro ri ni guthika muguthika na ndukagia brother ungi Agnes ndukagia another sister mundu ucio akua umenye andu aya mefara gutiri ndi magatuika your sister na thakame hinya muno urata ni mwega no mundu muciaranirwo nake angikua ni ta kiuga giaku kia ruto ni ta kidini yaku ya ruto ungiruzi brother kana uruzi sister ikoragwo ta kiuga giaku kiehera koguo nie ngwira andu a family mutikanoge mukorwo na the heart of a father. Wow. Tondu na nejui nituoka handu hega muno because twarora mahinda maingi tha ici family na njatukano muno turari uhoro wa ucio wamuritwo nawe agakua murigo na akaukua completely akauga ona gwathia atia na akageria juchini ona ciana ni athomithitie mwana muona no ru hena situation kwina njatukano muno neguo andu ni ndio andu ni kimorana yes dio kana neido kana ni mugunda na hi ono uyu mwamureri ni arehaga njatukano riria aciari magia na kipendeleo oh yeah now situation icio igo fix wote tondu maundu mangi makoretwo ko for years na neguo ni ma Agnes hangikorwo he kindu gikuo kina ruo ni families ni makona na issues nyingi muno na yuko na ruo ruingi muno brothers ni ciatukanire ugakora kwina grupu ta 4 oko muri ingi kwina grupu ta 4 kwina grupu 2 alafu kwina kipendeleo uyu we bia ni endirwo ni muciari gukira ya matari riu we wi becari niguo ndukahurwo na wendio ta Yusufu ni urarikana Yusufu endirwo ni muciari nginya akimuthondekera kagoti kari na marangi maingi akiendwo muno nginya brother cikianjia kuga uyu ni tukuraga ria mwico makimunyita makimuikia irima na ni uria Bible yugaga magicoka makimwendia Egypt riu gwenda kuga atiriri mundu egutonga family ri ni akwenda agie ugi na ugi uria ukwenda ugie ni riri tiga kuyambararia na tiga kuonagia angi tubeca to tutire bata let it be hindi ciothe weta na mucemanio reke kuoneke andu ani mara contribute ona thie na thutha uguo kera brother yaku ici 3 we wathi hari ari negera maitu wonanie ni ciaku ugathi weka uguo ri ugutuika muthamaki kwanyu ukwendwo ni andu anyu wendwo ni brother ciaku no wetua we niwe munene we niwe uteithagia mami wanyu we niwe riu agirwo brother yaku kamwira atiriri he rori ndatuma na kuwe ta tuhurira mami umwire rori iyo ni yakwa ni ndaita mahiga mukahuthira njira icio na ugi ucio na watuika uguo gutuika muthamaki to muthamaki na kuuja ginya family yanyu ni gukwenda ni tondu hari haukaga thina ni riri wamenya wewe bio konia yangi matire bata na kindu kingi ngwendaga kuga ni very important ni riri Agnes wajia gutonga ri niguo andu matigakuroge matigathi gwethorogi makurage teneri wenda guika family no ikwende na muikare wega ri ajia kuma empower na ru thina uria twikaga ri empowerment itu ri tuhuthagira bia pesa right no ni no encourage andu again instead of using money empower them in their potential and their skills yani maundu maria moe ringi twara mundu amenye carpentry twara mundu amenye mechanic umurihire cukuru arikie thukuru ya guthondeka ngari ukamutwara okorwo ni cukuru tereko ya carpenter ya juakari hakikisha andu atiga kuinvest na kumahebia tondu you'll be disappointed with the time okuga atiriri oko ni kumahebia ri mahebesha ici cia kawaida
ngiri ya kuhuthira ngiri 5 oya ngiri 10 no tiga kuoya roni rwa milioni ukane mundu milioni 5 ukane mundu maguku disappoint yoru muno so wega ni riri wajie kuma build slowly by slowly mundu ukamutwara erute kuruta kuohora engine ne makanika one wamenya u makanika ni wandikwo handu miaka iri ninga kuigira garage yaku webanga wega mundu ucio agathondeka customer one wamenya wina cigana igirira table kiria wina kio nani nguongerere mundu ucio guthii umwakite no ru thina twikaga atiriri woyaga mbeca farifari ukera brother yaku ke ngiri 300 ukaige nduka na ni to mbeca icio ndari na ruo nacio ri agathi agacihuthira uru ndarutire wira reke andu makure. The principle of growth is very important. Tiga kuhuthira the power of money guteithia andu. Teithia andu na kiria Ngai amaheire. Everybody has. Tauni ungienda kundeithia ndi muhunjia Agnes ri. Ndeithia na wira uria ndutaga. Tauni ndi muhunjia. Ukaunjire Reverend ninyo na wendete muno kuhunjiria andu mahonoke. Ni ndagura njukua, ni ndagura speaker, ni ndakugurira iti, ni ndagura lori ya uhunjagie wa empower muhunjia oguo ri hatire bata ati muhunjia ucio athi na kuhunjia ruta wira wa Ngai ri ni akuona kiria Ngai akumuhe Ngai ni akumurathima yani you can empower somebody through what they do no ru thina witu tukona riri we empower people through tugeciria ndahe sister yakwa 500 ni akunyenda no ria muico ri ukamamena tondu ni mahuthirire bia cio ru gakinya handu ukago na ndigateithia mundu witu ona micemanio ya family ndigathie arafu andu ingi ndiraria thaa ici ni maumite nginya family WhatsApp urire ni gukoragwo aya ria mari cigwa cihurite bara aya mari na ingi mai magotuko cireftagwo arabu akoraga sister karia kanyu kanini kararumanira hau no me ruri gatingiota gugu face hau niho kamenyaga haha ngumutura muone riu kari yoyaga Bible scripture imwe yugaga nake Judas akiita gagekira hau kuri andu makwĩita ukamenya we ni uretwo Judas we ni urerwo ni ukwĩita agakira akauga nake Kaini akiuraga brother yake afiri kwina makaini guku ukamenya we ni wetwo Kaini no ndukehere WhatsApp wiyo he kindu TDJ ciahunjirie muthenya umwe akiuga atiriri Agnes he murimu witagwo the sickness of living, emotional sickness ya living. Kuri andu manyitagwo ni kindu makorana na gathina kidogo ri makeheheria. Iyo nio tactic yao ya ni avoidance matioi ko deal na maundu. Survival tactic yake ni riri athumburwo kidogo akehera. Ru mundu uyu amenyera oguo ri kihiko athumbuka kidogo akehera. Athi kuri andikitwo ri boss ya murume kidogo akehera. Family gathering mahitania kidogo ri ndagucoka ku miaka igana 5 nigwenda kwira andu muhonie emotions cianyu ati ti maundu mothe mundu eheragira ti maundu mothe he bara ciendagwo rwe na wikare hau na ndukehere nginya bare yo hotane. You have to fight. You fight. WhatsApp yo ndukaume ona wetwo Kaini ona wetwo Judas ikara hau. Magwite Judas magwite nginya makumenyere ukae gumu no ri wandu aingi wona ni wetwo Judas uka left wona ni warumwo ni brother yaku ndukamugeithia nginya ugatharia namba yake thimu-ini no kamubloku ukamabloku Facebook. Listen mundu wothe listen tofauti ya muruthi ri na njogu ri na nikio muruthi witagwo the king of the jungle. Tofauti ya muruthi na njogu ni riri ukora muruthi nducokaga na thutha ni guthie wakorana na challenge muruthi ufacaga challenge iyo no ru ukoraga ru andu aingi problem ria twina ni riri na muthikiriria andu aitu tiga gukorwo na murimu ucio wa kweherera undu but ena ukugitira thayo waku thayo wi bata na no uhote kuugitira through bara mundu wothe ona Nairobi ino mundu wothe uguface bara arwe nacio no nginya atuike mutongoria no nginya nenehe na nikio wonaga ona muthamaki ura twina akio muthiri he hindi kwari na maundu ageragira no ukona ni ekinyiriirie hau andu makauga ehera tiga gutinda ukiuga no agakira akahorera nikio rimwe maundu mamwe mundu ndendaga ona okorwo ni urenda thayo wa ngoro ri fundithia ngoro yaku mirute gukorwo na thayo kuria kwina ihuhukanio
ukahota ginya gukoma Adrikanira Jesu akomete na uhoro hurutanire arutwo mamakire gatarũ nĩ gathire but harĩa kona ni tarũ Agnes ri muthiaga saluni wa dada uthire wi muhiku ukiuma saluni iyo mucine wathira umaga saluni ugite githee kiu githuri kiu na kihara giake ndakanyona ringi na mwathi haria saluni mwambia kwaria ukaigwa mutumia akiuga nie ndari na murata aguthirwo ni muthuri agikua ukaigwa ungi aikarite haria uga nie reke ngwire nona uguo thiaga nyina miti uguo nie ndaikanirio ni muthuri nduraga na thina wa nerve urio haria kinona kinya mukire kimucinaga we hau ukirite ugithikagiriria ukaigwa ungi kwanza uragutuma uraguthondeka tutwara akunyitete hawa gakwira reke ngwire nie reke ngwire okoro he kindu kiuru arume nie ndikaraga day free nie ndiuragio ciuria ndienda ukiuma koure ugakorwo no waingirio murimu uri ndauga murimu wa kweherera maundu haya ndu kehere family gathering kahapo ona warumo ni yanko kahapo ona mauga ni marekereria kirumi bible yugaga kirumi gitari gitumi gitingiuka iguru riaku ona makurume ona mauge wi muru thie family gathering iyo magakuona ukona marakarite no wi ku ria muico makurakara nginya marakarukwo makwende koguo ri ni ndauga tweherere syndrome iyo ya riri syndrome ino ya gukorwo na thina wa kweherera maundu tweheragira narua sister yaku ndo ni mwathumbura na kidogo watigana nake wamweheria nginya Facebook wamweheria Twitter wamweheria niko kungi tukoragwo WhatsApp no nginya TikTok no wathi wamweheria wamubroko nie nguhoya atiriri ni tugie na kugimara ngoro citu ati no uthumburo ni andu anyu no mende no uthumburo ni andu aria maguthiururukiirie no mende no urumwo ni andu anyu no thie mucemanio wa family. No, already by the way, I'd head back to the concept ya wendo because Yes. you rather than nene thini wa kirikano ni wendo. In fact, retwo ginya wende tho ciaku. Yes. Na kire wikaga ni riri. Nona andu aya anyu gutire hindi ukage andu angi anyu. Ti ungithia Agnes urore andu anyu ni muhanaine. Mwaragio ndumo nona uguo ratheka mathekaga uguo. Uguo raria maragio uguo. So gutire family ingi ukona. Na riu reke nguthiture nona ria tugathi matuini ukaigwo kwa andu anyu hari andu anyu mari wapi bia aya bible kauga atiriri gitonga giaku ari kiaririkanire ya kiaugire atiriri gitonga giaku kiaugire atiriri na ni tondu ni gwenda kienda kwariria Lazaro thie waririe Lazaro aririe Ibrahimu guku ndiri ni ti kwega kwatuika gutingihoteke kanari gitonga gikihoya ihoya rimwe gikiuga nie ni ndina brother igana atano ungithoma bible niguo yuga ndina brother igana atano thie mumaririe matigoke guku ndi koguo gitonga giki gikuite no gieciragia horo wao andu ao so uthikiririe muthikiriria wakwa hari ori oko jehana munikuo mugathire mukaheaga ukonaga anko yaku haria wagaruka guruka uguo ukora anti haria uria waroganaga uria haria wagaruka brother waku uria wari ukiumbanire uria haria reke ngura mukaheaga hau noko mugathi matuini ri na nihoya riakwa ndi muhunjia ndakuhoera muthi matuini mutigathi kuria gitonga giekire atia oko ni mugathi matuini ri mugaikaraga ki koguo wi menyerie kwenda andu anyu tondu ona bible yuga ni twakagirwo nyumba kuria mugatuika neighbor so kaba wi menyerie tene eno concept ni ragia kaba wi menyerie jirani yaku heaven ri agakorwo anti yaku mwana oyo sisa yaku mumenanite ri ucio niwe mugaikara hamwe so wi menyerie o tene guikara na andu anyu mapema ndio best na andu anyu ri uguo ndauga taru ri good example Agnes andu mangirwara kidney ri kindu kia mbere ri mundu ndethagirwo na kuunja kidney family yanyu niyo yitagwo no koraga hari andu anyu ri mundu umwe ni amachi na kidney ya niciigirana no wauga ni ucarie kidney na guku njari ni in a million dikiri ndagitari yes. No ukora hari andu 1 million ri ningi niho haroneka ki kidney imwe igigirana nako kugu iyo rakuonia atiriri ona riria Ngai etaga andu niguo majaji kana marathime ri etaga kabira ageta clan ageta family
So ona Ngai agĩtana rĩ ngwĩciria twakinya heaven tau family yanyu ĩtagwo ate kwa Wangethe ũkaigua Ngai aikarĩte harĩa uga atĩrĩrĩ na rĩu family ya kwa Wangethe rĩ rũgamai haha mumane thutha mũgabuatana thutha na brother na sister na uncle na guka inyuothe muthi arabu hau noho mukamenya amwe ri mutiaciaranĩirwo matiarĩ anyu ukaigwa we nawe tehera tathi family ri ai ni tondu muthuri uria niwe wakugeire guku tathi uikare haria thutha wa muthuri uria so ni wega twirutio tene Agnes families a charity begins where at home na ngoma angienda guthukia bururi anjagia na family that's true Ngai angienda kurathima bururi anjagia na family so mĩciĩ ĩno itũ tũngĩhota kũmĩrathima na tũikare wega rĩ kũu nĩkuo kĩrĩa gĩkũhona tau njugaga atĩrĩrĩ thirikari nĩ tondũ ndĩrona thirikari nĩ ĩrageria mũno kũrora maũndũ ma boy child especially Central Province na ndĩraugaga mangĩenda wega rĩ nĩ magerere families okorwo andũ nĩ marenda njohi ĩthire rĩ tondũ nĩ tũrĩte mũno rĩ tũngĩ empower families tũgeta families tũkama empower na seminars tukamera atiriri ajia ikuwa mũrigo wa andũ anyu ajia ikuwa nĩ tũkũmũteithia na tũngĩhota rehabs nĩ cigwakwo ũngĩcokia mũrigo ũcio gwĩ family rĩ thirikari ndĩgũkorwo na wĩra mũritũ resources cieho family mena resources makũnyitana merane brother ũyũ witũ nĩtũkũrĩhĩra rehab brother ũyũ witũ nĩtũgũthomithia no rĩu mũngiuga mũhũthĩre hinya wa mbia ta thirikari mũtikũhota haya na nĩjue tũrorete uko tũgĩthiĩ break no ngwenda kũria atĩrĩrĩ yes kaingĩ mũndũ ũyũ wamũrwo thĩinĩ wamũragwo rĩ na nĩ tũgũcokia tũgĩcoka kaingĩ nĩ ekoraga ndarĩ arethegea wega yes unita na wĩna mũndũ koguo ona kaũndũ tũbeca tũrĩa tũnini wamba kuona rĩ ũkamba gũteithia andũ anyu we ũtebangĩte kũngĩũka kĩũndũ we ũthukwo rĩ muthukagwo inyuothe tondu nona we ndwĩbangĩte wega na no kũgeria ũrageria kũmateithia nĩtũgũka tondu nĩ andũ aingĩ mũno marauma marageria gwĩka maũndũ no tukona maũndũ mau ũkarwara ũgakua ciana ciaku igatigwo itegũteithĩka mũrari wa Kameme TV tũthiĩte na mbere na kwaria ciĩgiĩ mĩciĩ itũ mũndũ ũrĩa wamũragwo kuhonokia family ona kwaria maũndũ maingĩ megiĩ mĩciĩ itũ maũndũ marĩa tũragerera day to day twĩna mũndũ gwĩtwo Bishop Ng'ang'a no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũkunde maĩ tũgĩre nditi ndũkae kũnyeganya na mũtambo nĩ tũracokeria thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuwehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Na uwashe futa na GoTV Max. Ukiwa na GoTV Max unapata kuona timu zako za La Liga na Serie A zikicheza live. Hapa pia utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usimiss out. Download the My GoTV app now to get or upgrade to GoTV Max today. GoTV. Love it.
Murumo wa kigosho. Nĩ cama wa karingaringa. Ndarama ona ciegamba. Uka inyuothe tugoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Ni o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kwĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwanya muno mwiroreri wa Kameme TV ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ tukiarĩria maundu matuhutie muno thĩinĩ wa mĩciĩ itu, ngakuna kũrĩa thĩinĩ wa mũtambo harĩa hothe ũratunyitĩra ũrĩ, harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ, tugacokia ngatho cia mwanya muno makĩria. Nĩ tũrahutia cia mĩciĩ itu, nĩ tũraria cia WhatsApp group, na ndatheka muno ngĩigua kwĩra andũ mena WhatsApp group igĩrĩ na non-existent no igũgĩthondekwo. Na twanaikirie nĩ tũgũkũragia rĩrĩa wambia kwambarario nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wa family, nĩ wona kawĩra, nĩ waumĩra, kana nĩ wandĩkwo handũ hothe, ona tuge nĩ wathiĩ rũraya, nĩguo ndwĩbangĩte wega, no nĩ wĩna mũrigo ũcio wa kwanyu, tondũ nĩ wamenya watiga thĩna ũhana atĩa, wanjia gũteithia aciari anyu, wanjia gũthomithia arĩa makumĩte thutha, kana hiyo na arĩa akũrũ gũgũkĩra, nĩguo kaũndũ goka ka happen, tondũ ndwĩbangĩte wega rĩ, mwathukio inyuothe, nĩguo mwaigua nĩ gũkorwo na balance ihana atia, nigetha utigirire onawe muthenya uria hi maundu magagukora tondu makoraga andu ri mutinacoka ningi zero, niguo riu undu umwe ingiuga Agnes ni riri, reke heane a good example. Wanathi kuhaica lift, tariu wanathi Kenyatta hospital, ringi ni wathi kuona mundu murwaru kuria floor ya 10, mukaingira lift ikarega kwambata, to muri ingi muno mwaingira ri ukaigua igambaga ki hakauma mundu umwe ikarega bado kwambata, mukerana itumia 3 ikarega, mukauma 5 igetikira, acio 5 magaikara lift ikahinga ikambata. Riu ni wega muthikiriria wakwa thikiriria undu na mwiroreri wa TV ya Kameme iguo, undu ni wa bata muno. Rimwe lift yaku no umiihuria andu anyu muno nginya we nao muremwo kwambata. Riu principle ira mundu agirwo kuhuthira wi muhonokia wa family ri, kuwa andu aria ungihota gukua na mirigo iri ungihota gukua niguo wambate. Na ninjiraga andu amwe ri, geria kwambata niguo hote kwambatia angi. Riu andu thina uria mekaga ni riri, ni wakigia kawira karia wakagia, kana wanjia kioski ukakaihuria ta lift, ukarehe your uncle, ukarehe your auntie, ukarehe brother ciaku, ukarehe sister ciaku, cousins, mukaihurira ha, mukaria kioski kau gathira. Riu ri nikio ndirauga atiriri, oyo omwe ya ori urambata ri, thima uhoti waku, tiga gukua everybody, hana ta lift kuri andu ikubidi ucukithie, kuri ro makubidi maume niguo hote kwambata. Ni tondu andu aingi magire na ngoro ya riri, ni tondu wa thina uria marire muno ri, na maundu maria magerire muno ri, magikua murigo wao tari o Ngai, tondu he murigo wa Ngai na he waku. Koguo tondu ri no ukore ringi brother yaku ni arathomithia mwana cukuru ya goro, agoka agakwira ni ndiri na 100 cia kuriha school fees, urariha 100 niki, na ni kuri cukuru ithu kai twathomire cukuru cia hana ati, na no turaria githungu ingi cietagwo Ngai ndeithia Kagerio kura polling station uje ndaiguire ugaga we athi ya kurukuru primary, you know, to cukuru tutari na kuria turi, you know, but turi okuo. So angikorwo andu anyu marenda maisha maiguru ri, ndungikuwa maisha macio, we wagirwo ku tu he mundu ukaga rimwe kunyona akanjire ru pastor ri, nie ndina thina wa nyumba, ndirihite nyumba mieri 3, ngamuria kanyumba uri haga bia cigana, ndeha 25. Mundu ucio ri arakwira mieri ino 3 mungindeithia ri, no ru wathikiriria mundu ni endire maisha maiguru.
so mundu uyu kirio muheaga ri ni mutu ukamwira ngiri icio tutire nacio no ndi na mutu ha kilo 5 mungirianga mugiciria uhoro wake so uhoro ucio ni nguga atiriri lift kuri andu tugucukia abo menya ri ungihota ukua na hiyo na urateithia rore no ngihota tondu no ngihota muteithanie ninge mundu ukwambararia ahote guguteithia kwambararia cio ari angi koguo it takes a lot of wisdom. You have to use wisdom kumenya no kuingiria lift. Haya no wambarario no mwathani ni akuonekanira ni wateithia ri angi gacagaca-ini yo ri ni ukugia mucii neguo aiko we mutumia ni ukuhika neguo angikorwo we muthuri ni ukuhikania na hihi uri ona ugwati mukoranite andu eri ahonokia kumenya riu wina mucii waku na kugayania majukumu maya wina kuria ciareirwo na wigagia na gwaku na ni wanjia kugia na ciana tondu hau ni hagia na thina muingi muno neguo na ikarehe nginya ngahiha thiini wa kihiko neguo mwagirirwo riri ni mwagirwo guikara thi mukorwo na kuiguana nona marriage ri Bible yugaga ri atiriri can two walk together unless they agree andu matingithie hamwe mataiguanite wagirwo muikare thi na mutumia waku kuma haria kiambiriria nie kai umenye dauma family na mathinai tungikuhikio menye brother ciakwa me cukuru ndiraamathomithia kai ni wega umenye mami ni akona murimu henda wa nguraga o mweri kai ni wega umenye baba ni he murimu wageire ni ndimuteithagia na ndimutwaraga kliniki na ndumagira kina na kina na kina koguo na twahikania ni ngwenda umenye hana turera ni kuri andu mahikanagia mahana turera we ndari kiongo peke yake ni urona tukari tuguragwo ni kirori no gitire na turera githi tengeraga muno bara ukona githiete to gitire na turera no ru mundu wothe ugucitie turera imwe kana igiriri ginya round about ya mioyaga kahora rori icio no wicirie itire speedometer to tucihitukaga ta irugamite tumahitukaga bara ngari yo nayo ya kinya na ikuruka na Eldoret ikuite milioni 20 no ya kuri gutire kindu ikuite koguo andu makihikania ni magirwo mamenye nie ndi turera kana ndi kiongo kia rori ndi free kuri andu uhikagia mutumia kwao ni free andu oni atongu kana maciaritwo mari igana tau nie twacirwo turiere nie na my sister no ru gwe family urathi ukahikia mutumia maciaritwo mari 10 na niwe wona katawa kidogo riwe we muthuri no nginya witikire muteithanie guteithia the rest of that family tau no uhikanie family ya Agnes ukore nyumba ni ya ndoro kuria wathi kuhikania ugithi kurashia ri urenda kuwa andu arataku Nairobi umatware nyumba ya ndoro matigo gucambia riwe we muthuri no nginya wanjie mibango ya gwakira family no guku wahikania so no nginya andu othe tuikarage the tukamenya twaumire ku tutiumite kundu kuhanaine kuri maumire kundu kwega muno kuri maumire mari ya migate na kuri maumire family matari ya migate gwe family ni wega umenye muthuri waku umite family hana atia kuri ona no one akibehave na certain way tondu aumire family ya thina na andu me thina ni manegenanagia muno riu ona akiariaragia na thauti ya iguru ukamwira kautangiaria kahora we nikiuraria tondu aumire family tondu thina ni utuma murumane munegene guti undu waragio kahora thina utuma munegene kumwitania ikombe na hinya we nengereire gikombe kiu ona nduri wona andu maragia na thimu ugora mundu oya thimu matatu nginya mugakira ni ndo matatu ni we wauga wikarite thimu yo ni mundu ucio arakwira umire family na thina muno guti mundu umite family ya gitongo ngiario thina we inegene rioru by the way Agnes ungigathikiriria mundu uri aragia thimu-ini no umenye umire family hana atia ukigwa mundu akiuga okay hello okay ucio ni umire family ya itonga okuga atia Kamau ucio ni akwira uyo arumagwo ni ithe matengeragio na banga mararaga mbembe-ini ro akikio ni kanda ndio ikwaria inegena nginya roto tuku irotaga na inegene kuigwe kiuga mbu tuku ora ithu ahunjio ngeigwa mundu agikwira ni njitagwo tuku ndotaga ngeitwo ngitengerio ni ngui umenya mundu uyu umire family ya mathina Wote ngiumba family ya itonga urote na ngui ici gutengeria ni tondu nona mundu umite family ya itonga makona chiwawa ngui ira itagwo chiwawa
Kana kahora. Makambataga haha gakanyitwo maguoya. Riu ithuĩ twaumire thĩna rĩ, tũgona umbwa koko. Ngui ĩrĩa ĩkombaga kũrĩa nja. Ĩceraga kila mahali. Ũcemanagia nayo bara. Ikigeria kuruma andu ithia ihurite mathina nayo ndionire irio ithire gwetha irio riu ugakora riu ona wa komotorori we urirotaga na ngui cigigutengeria ukauga bu ukauga ki ni thina riu uko wahikirio ni muthuri ugaga utuku bu unegenaga muhe time ni akumenyera na aragia na thimu na hinya akuyo mwira oindukire kira we ni urathikiririo nduraigua andu ni maraigua. You know, ni thina ni ugikarutwo witagwo atia vumbi niki rukungu rwa thina ruwa ya miaka 15 rugigathira eni ukora wina mitugo nginya woire karamu ka mundu waingiria gutu wehura ugacokeria mundu karamu ucio mundu umire gwa thina akira mitugo ya mundu no ikwire uyu aciarirwo kundu gwi thina oire karamu gaku niko arathondeka gutu agathondeka akehura nako aravu agucokeria karamu kau kira unaona andu amaika na toothpick kanua iteti thina urona araria na toothpick amenyerire miti iri ya gwikinya aratinda na toothpick araria na toothpick akirire nacio kanua ukarigwo mundu uyu tabia ici ri cigarurukaga with time tewe uria wekagira tene tiguo wikagira tha ici rukungu rweherire mundu athio kieheragio rukungu he no ne ruikaraga we Leo bori mure to wikara to kikani tareke ngwire Agnes nona nginya hunjira manegenaga muno wacha ni kwambie inegenere uri ni thina kuria muhunjia waumite kundu gwa itonga wonaga agifundithia horere kahora ndarenda kunegenia andu nuru wa gukwira nyanyua mikono juu weka mikono chini piga magoti simama nginya command ta cia military muhunjia ti kwenda andu bakamumenyera ni thina haleluya leo mwende muhunjia uguo hana kwenda turekerie na solutions tutikireka nini muno makiria neguo tondu ni tu family nyingi ona kindu kimathinitie ni macira neguo andu mangeka ata ndikurina maundu maya ona tukirikiria ni ngiuga atiriri family nyingi ni ire macira andu maciragira muno ki migunda magacirira ki ukorwa magicirira muno migunda properties na maundu mangi ringi ma micii ugakora ringi kihiko uyu brother yaku ni aingatire mutumia ni arehe mutumia ungi maundu macio mothe mwe family ni wagirwo kuhando family ta mundu wanja so handu ha gutwarana kiria ri igoti-ini ri ni no advise andu muno tugerie kwaririria maundu maya mucii na tuhane ta Kofi Annan we have our tukaheana ukareka mundu uria mediate ukareka mundu marakara make amarie fiu akarehe thina marakara mau akaruta ni tondu wa riri mediation is the best thing for the healing of the family na riri nayo mediation ngiaria ri ni wega andu mathikiririe tutikagerie kuriukia mahindi ma tene tondu mahindi mamwe nimo maturite family yage kuhona ndi munini ni ndarumirwo ndi munini ni mwanjekire no andunyire curu wakwa riu maundu macio ma curu ri maundu anga ni mwatunyanirie anga karamu anga ndi munini ni wanumire anga ni wangunyire ni wanguthire ngudi kiria kirema giki niwe wanjekirire anga ni wandutire igego riu maundu macio mothe ya Agnes ri twagirwo tugathika mahindi macio tuoka mediation ri tukaria with the soundness of mind na nie nguga family ciguane micii iguane andu moke hamwe na ningi tuteithanie ndikie na kuga atiriri uhoro wa mediation he culture itagwo the Jewish culture the Jewish culture ri Muyahudi ateithagia Muyahudi mwenzake ndukona Muyahudi ucinaga mbembe bara na andu aria moe culture ya Jewish culture ri ni uhindi ni uri wona muhindi uracina mbembe handu bara ndukona muhindi urathondeka iratu cia andu handu ndukona muhindi ugucitie mugogoteni ni tondu ni ma adaptate kindu gitagwo ki the Jewish culture utongothio rurukaga family ciao tureko tungikuona bishop niguo turi no tuhe namba riu nie ngoragwo Facebook ungienda kunyona ni ukungora Facebook personal page itagwo no urore page itagwo Pastor Ben just simple
Pastor Ben ni ukungora hau, kana urore page yetagwo Benson Ng'ang'a, kana urore page yetagwo Mamlaka, kana urore page yetagwo Chosen Generation Church. Ungienda kunginyira na namba ni 0700899899. Ndacokera ringi 0700899899. Tukoragwo haria Naikuru Kenyatta Avenue next to Equity Bank. Hau niho tukoragwo na kanitha witu, na nitwakite Barnabas opposite Ruby's petrol station. Na nitukoragwo na maundu twikaga mega muno maguteithia nginya andu aria mena wonje. Koguo andu othe Naikuru oko waceri wina kawathe. My wife Reverend Patricia akona foundation etagwo Better You Foundation, ni ateithagia kumathima cukari na maundu ta macio mothe. Koguo woka kanitha twagukaribisha Chosen Generation Church. Yes. Thank you muno. Thank you. Tugitheni Naikuru na tugeithia Reverend Hosea ndona mukiuma hamwe. Kabisa. Thank you so much. Muroreri wa Kameme TV ni twaria maundu maingi na ngakihoka ati no hota gukorwo kioya kaundu kamwe kana meri nigetha micii itu irugame tuguo kiwire ngoma ba gutarget micii atana kinya kuri maundu maria mangi mothe ni muthenya wa Thursday ikereka twakorwo tugikinyukia ni ria nyungu ya Rikiratha. Umuthi turatwara kuria pwani tunakula pweza na supu ya pweza tukae guthii haraya turacokereria.